Kuma riria ithabu ria nduthi rianjiriirie kuimba na gikiro ta miaka 12 mithiru gukoretwo ukigerio njira o ciothe cia kuramata ruhonge ruru indi nginyagia umuthi uyu maingi ma mawatho maria magathikirwo atwarithia a nduthi maticoka ukinyanirio na iguru wa murumaniririo wa mendekithia Karundo umuthi kuri nendekithia ringi ria kwenda uramati wa nduthi wikio kuri NTSA na jeshi ti ngenu. Nduthi itanyiire o milioni 2 o muthenya irokaga imathiro kundu gutiganite bururi-ini no ithabu riri rirari mwaka muthiru tiguo riri umuthi na hihi matuku meguka niri kuongerereka rita na ringi gutari kwagia mawatho marumu ma kugitira kuramata na gubacira ukui wa nduthi bururi-ini. Kumana na maundu maria tuonete thiini wa sector twanyitithanio na department ta NYS na NTSA nigetha tuthomithio ni twarehire na thutha wa kuriha gutire kindu twacokire kuona tukona yo ni ta avenue ya thirikari ya kurira andu a boda boda mbeca thiini wa mwaka umwe NTSA ni ikoragwo ikirite mawatho makiria ma 10 he ngari ya matatu. If undu ucio ni ukuhappen boda boda ini agikorwo undu ucio no ukuhappen tukutuku-ini nguona murimi munini uria watigire athondekwo ni Kibaki ni guthira egukorwo agithira gutire handu eguteithika na watho ucio ugacoka utuhinyiriria na no ithuĩ tukarira rucio rwitu rwa kinya. Kungigatuika rendekithia ria watho riria ritemanitio bunge-ini ya bururi-ini mubunge wa Ruiru Simon King'ara niri gukinyanira aria kwenda ukui wa nduthi na tuktuk kuramatagwo ni ruhonge rwa NTSA atwarithia matigukorwo na wikio tiga kwigwatira mbathi iria iheagwo ngari cia ukui kana PSV na kurumagirira mawatho na mikana yothe ya NTSA. Matigatuye undu utari haro maukue kia wega na niki tondu watho uyu wathie first reading kuria bunge ni uka gwi kindu gitagwo public participation muthenya uria watho ucio tondu ni ubitukite committee uguka uria mukwenda tondu ninyu mwi uhoro wa nduthi wega na gukirania King'ara uria mukwenda guikarania na nduthi cianyu na guikarania na mitoka na guikarania na andu ni uguthikiririo na ni ugwikirwo ona no ukore ati watho ucio ni nyumite naguo ni gukorwo ni ndire ndereba wa nduthi no ucenjie na utuike wa kwagiririka umanite na andu a nduthi o enyewe. Uhoro uyu no kuri ugundu yukitio na njira njega ni jeshi ya nduthi aria maracaka ya kuongererwo murigo iguru wa murigo wa mawatho gutuikia kwa NTSA ni undu umwe na kuga turutirwo mawatho ta maria marutagirwo ngari kwaria ma boda boda ni kanyamu ga guteithia murimi munini. Boda boda ndingihotekeka gwikirirwo mawatho ta maria mekiragirwo mundu wina uhoti munene nene. Tariu ngari ya matatu he mwaka umwe ni ikoragwo ikirirwo mawatho makiria ma matano ni NTSA. Mawatho mau mothe megunaga na thigari gutiri mundu wa matatu igunaga na mawatho maria mekiragwo. Twina mawatho maitu ma andu a nduthi maria tukaheo tukerwo twikiona riu ngirwo nduthi o nduthi na namba iria tuhetwo na nginya maritwo mundu angithiagane ena kuria angirutwo maritwo make na kuria mangionekanira ena kuria irima nirio ikene haria akuagira kugo na waganu uria ukoretwo ugithii na mbere na andu a nduthi ni uthirite kuma namba icio cioka na twagia na marima kugo ndikuona gitumi kia maundu maratoro bunge ithuĩ reke tũndirwo na tũndiragi nao o Kenya borithi aria moe mathina maitu maria tũragera twĩ gũkũ aria moe twikanagia nao mamenya ithuĩ nduthi ingĩ nĩ ya rũni rĩngĩ nduthi nĩ gũkomborithĩtio acio nĩo moe mathina maitũ NTSA nĩ tũtingĩenda ĩtuĩke nĩ kũingĩra sector ĩno itũ twĩkĩte nĩ gũtuĩka gũtũtongoria rũciũ no tũrege mũno. Atwarithia marauga ni kaba metekirio mathi na mbere na mutaratara uria wajirio ni ministry ya ugitiri na ukinyaniria oro hamwe na ngwataniro ya atwarithia a nduthi bururi-ini kwirunga amu ni wajitie kunyita thing'ana uguo kumerekeria kungi ni kumatugugia. Riu tukona maundu mangi thirikari irageria gaka nogo ka industry karia gatigaritwo ga kunyitirira mwana wa muthini mangigiuka nako ningi magekirire mirigo miritu guguko kuhana atia na sector ĩno nĩyo ĩrateithia na kĩrĩa marauma cukuru arĩa marauma ma university maga wĩra marorĩra nduthi-inĩ gakĩũria thirikari kerenda atĩa na youth ũrekũria.
kũngĩgatuĩka watho ũyũ no ũkinyanĩre, thirikari cia kaunti ũnyitanĩire na NTSA igũbatara gũcokanĩrĩria na kwandĩkithia werũ nduthi ciothe na tuk-tuk bũrũri-inĩ, makĩheaga atwarithia marũa merũ ma ũkui na mbanji cia NTSA. Ũrũgamĩrĩri wa nduthi bũrũri-inĩ BAK ũrauga mũtambo wa kĩrĩu wa kũiga ndũmĩrĩri cia atwarithia a nduthi ũrĩa wĩrĩgĩte kũrugũrio nĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i na wa ũkinyanĩria Joe Mucheru nĩ ũrĩkĩtie kwandĩkithia atwarithia aingĩ a nduthi gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo nĩ ũhũthũ kũrĩ o kwĩra mata handũ ha kũneanwo kũngĩ mĩhang'o ĩno yanjĩrĩrie werũ. Tũkoretwo tũgĩte na gwĩbanga mbere maita gũka gũtũbanga tondũ twagĩrĩirwo ũhoro wa kũgĩa sacco na sacco tũgĩcoka tũkĩgĩa na ũhoro wa kũgĩa kodi na kodi icio ĩgĩcikanwo nĩ irutaga nginya details cia mũndũ cia marĩtwa make matharu kũrĩa arakuĩra ona chama ni ũrĩa ũramũtongoria. Mimi kwangu ningependa tujiendeleshe sisi wenyewe. Biashara yetu inaushikana na ule mteja. Mteja ni mimi na mteja. Mimi ni mwendeshaji, mteja ni kukubaliana na yule amekubali pesa nimemwambia na distance anaenda. Iyo haifai mtu mwingine aingilie, awe na control. Rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩgererio magerio maingĩ ma kũrũrũnga ĩndĩ gũkarema. Ng'ano cia nduthi kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.